ota kuiana haha na mandiko makagikario ni mundu wa kungi ni kuga atia. Yes tukaithania iciarera-ini tondu ndona ndatinda ngithoma maritwa marandia mutwe dudes karo wajumbe ici yes kanyaru weka uguo keri yoni njethi uguo ithania iciarera-ini tuthiete. Welcome to my YouTube channel. Goko nikuo tugaga tucoka guteo tutikoragwo na fitina na andu no kuigura tuiguagirwo uru tondu wa kwaria mandu mamenyerie kwaragia maheni. He mutumia wetagwo Julia Russe watitigeire ndumiriri ya andu maagie ma agitiga ina rĩmbo rĩragwo ngũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao marũmĩrĩre maheni. Na ũgatwĩra wĩkũ okorwo wĩ mũgeni gũkũ gatika watũmenyithie wĩkũ tondũ ũkoragwo njũĩ andũ othe me haha. Koguo okorwo wĩ mũgeni ũgatwĩra ciro tondũ ũcio tũrindi ciaro kamũena wa ciato. Okorwo wĩ mũgeni gũkũ ũgatwĩra we njĩtagwo Wanjirũ na njikaraga California kana njĩtagwo Wanjirũ na njikaraga Britain na njĩkaga atĩa nĩgetha tũgateithania. Ndĩmwĩra ciana citũ gĩkũyũ-inĩ itikoragwo na mũndũ ũngĩ ũgaciteithia kosa thirikari iria iroka nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũĩ na nĩkĩo ũrakora ciana citũ ciothe cia gĩkũyũ iria mwathomithirie gũtirĩ mũndũ wa gũciĩrĩra indo ciĩtagwo scholarship na matikoragwo na andũ a kũmerĩra ũrĩa gũthiaga. Njikie kabani gaka nĩkandeithania ndĩ haha. Oko juga tugateithania na information tutire na wĩiru tutikoragwo na kĩonohu na tutire na biacara twendagia niĩ ndiendagia mawĩra na ndirĩ agent wa thabarĩ na ndirĩ agent wa thirikari o yothe ndirĩ mũndũ nĩ itaragia ciake ciakinya metha-inĩ nĩcio twaragĩrĩria na ikorwo he message ũkũhete na nĩ important ũmĩtũme haha na nĩ ngũmĩthoma. Njuga rĩrĩa ndĩ haha ndĩ na thimũ ĩngĩ ĩrĩa mwĩnayo public +1 510 500 2773 kwa wĩna ũndũ mũhiũ ũrenda gũtwĩra ũkahũrĩra thimũ nĩ ngũmĩoya na menyithie andũ gũkũ nĩkuo twanagĩrĩra ici tukanĩrĩra mĩkora ĩrĩa yahunjia Kenya na tukanĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere society-inĩ. Ndaiga ũguo nĩkĩ ngĩcoka handũ hangĩ he mwaka ũrakinyĩte nginya he mwaka ũrathirire ta mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩrathirire bũrũri-inĩ wa Kenya Kenya nĩ Africa rĩrĩa andũ maramenya intaneti-inĩ ĩrĩhaga rĩ nĩ makinyire handũ makĩanjia gũthondeka couples fake nginya ciana nini ũkaigua irahikania nĩgetha iciare kana ciĩkage show nako. Nĩ mũraririkana maũndũ macio mĩaka ĩrĩ mĩthiru kana ĩtatũ kwĩna mũtugo ũcio ũrathiĩte na mbere mũno ti wa tene mũtugo ti wa tene atĩ no nginya rĩu mũkĩhane ta wa Judas family nĩ wa Judas nĩ magĩthakaririe mĩtambo mũno nĩũkorwo mena twana magĩciara magathiĩ magatura mandagĩtarĩ makoyo video magĩka ũguo othe rĩu nginya ciana nyingĩ iragĩire mahu unnecessary maraciarire na mera maraciara na Mbaruya maraciara na Ikamba Gĩkũyũ kĩraciarire na everybody as long as ciana mwanake mũraihu ũrĩhũragwo video gathakara na mwanake ũrĩa ĩkĩraga taia kahana ta curĩtio ta na andũ arĩa macuragio mũcongo ũrathiĩ ũgetha kĩmũndũ gĩa kũhũragwo mbica nakĩo mũkarĩaga nĩ content mohiki ma content mana maratiganagĩrwo content-inĩ ti mahiki marathiĩ kũndũ na ti nginya mũndũ ũĩkaine kwanyu mũndũ ona ũtakaracia kwanyu rĩngĩ gĩkĩrumi gũtiganagũrwo no na mera no nĩ woire mera nĩgetha ũciare nayo nĩ ũndũ wa content. Nĩkĩo ona kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere tondũ the people think business matiramaka nginya mwana ũrangĩagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo tondũ nĩ mũrwaru arathiĩ akanĩkĩrwo kamera nĩgetha mwana nĩ aitaruta mũrute mbeca ũrĩa ũngĩ nake akaigĩrĩrwo hau gĩkĩnya thĩinĩ ũrĩa ũngĩ nake wonaga watutirio mekaga so andũ me wĩra na njĩra ciothe people are at work munyite andũ matiramaka no gũkwena no gũcambara no gwĩka atĩa as long as mahũne andũ matirĩ na hakiri ingĩ matheciria nĩ mbia ũrĩa megũtonga. Koguo nginya relationships nyingĩ nĩ kĩndũ mũikare mũĩ mũndũ nĩ kwĩhurĩra arehurĩria ũke ngũhũrĩre thĩra nani ngũhũthĩre ũhũthĩra nani ngũhũthĩre mũrĩ o mix chain ĩyo ya ũrimũ ũcio na maheni macio mũkĩhĩngĩcana na mũkĩhenia andũ rĩ mũhoe Ngai gũtikanagĩe ũndũ ũngĩhĩngĩcana tondũ ndũngĩiguithia andũ otherwise kwa andũ mekorire mĩtino-inĩ ti ũmwe kana erĩ nĩ ũndũ wa relationship cia mũthemba ũcio. Tarĩu andũ arĩa marĩ tarĩu tene TV station rĩ njoke handũ hangĩ nyambe ndĩmweherie relationship-inĩ ici cia mĩtandao andũ nĩ marahikanirie mũno nĩgetha mekage show hamwe nĩgetha makoragwo mena cameraman na ona andũ marakĩhikanirie nĩ gũkorwo rĩu rĩ ũrĩa ũgũteithagia kuoya ndeto rĩ tondũ kũrĩ tũirĩtu tũrahikanirie gatiribũ gakaga content creation group keho mwanake ũcio hakaga andũ mahikania gĩtiribũ kĩu marahikanagia wenyewe kwa wenyewe magĩthiĩ kuoya content nĩgetha nĩ situationship tondũ no nginya mũkuwe na ngari yaku mũkoe content Mũrang'a nĩ ũgũthiĩ Nyĩrĩ kairĩtu gakatingĩona bĩo mũthenya kũrũmanĩrĩra na group ĩno marahikania ningĩ nĩ mũrenda kuona ningĩ karika group keho tarĩu gakĩoko na mũkago nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩona ka relationship kau nawe wakarika kau nawe ũgetha kamũndũ keigĩrĩra tau twa content creator nyamũ kahikania mũreka nĩ gekwo gaki gakarema tũrĩ gũkũ tũkĩka content citũ no nĩ tũthiaga mĩtandao-inĩ tũkahurahuria kũrĩa tũkuona kana kwĩna tũwaru twa kũigĩrĩra rĩu ngĩhurahuria mũgũnda rĩ gũkũ wa mĩtandao rĩ nĩ ngora tũndũ tũu tuothe tete tũndũ itamenyaga njugire ndege makiga mũtumia ona ndeto icio othe ona maũndũ ma mũtheri niĩ ndĩmuhuria wa mĩtandao koguo no nginya ngahurahuria harĩa ndakora hena ngina gũkũ ikĩhuria handũ hena tũwaru rĩu nani ngahurahuria kũrora hena kĩ gakorwo cio nĩ ũrimũ ngeherera ngathi harĩa hangĩ ngahurahuria ngathikĩrĩria nĩ ndeto nyingĩ mũno ngoragwo njũĩ mũtwe wakwa ũkoragwo ũiyũrĩte
he maundu mekikire taru 10 years ago 10 years ago ndirona ganginyitithanio na video icio twa njirugire ni no ngorite na mutomo gangi biu na miaka ĩrĩa ndĩ nayo na maundu mau makihappen ni ndari yani ni tene muno no ndari America kwari na internet ni njui ni gwathire uguo riu ndio twiciratukanagio na ingi ciakika riu to muthi 2025 igaturanirwo ati ni wanjirugire arari horo wa hindi ino ucio muradukanagia nake atigire wira Kenya 19k nake ndiko na guku CNN ni ndi njui nginya akiuma kuo ni miaka igana umire Kenya ko hau tinie mugenjigirira mukamenya hau ndi ni ndinauga hau ati ucio niwe turario horo wake wa miaka 10 cira twaragio ngi hey andu me wira so anyway kana ragaga utario ndi natario mundu mugita mihere horo ni ndi njui na ndonire ona hindi iyo engi ona hindi ya 620 ndari kuo kogo no ndirona no ndonire na no turamenya na tugakira so riu ndagaria kuga atia mohiki ma mitandao ri mahana riri content creation yeka goti content mahana program tere aria makaya ndigo kiwa makaya agikue kono makaya ni akwire mugenire ojongi cia makaya tondu mari moikaine ni mathuri na mutumia na mataga wega muno mzee wangu bwana yangu sample njega ni tariri ni bote na ciru na ndinaiga makue na mudinaiga mukamere ndaigana iyo ni sample ndaheana tondu kapuyo kuri andu njigua makiuga ni kapurio God forbid ndagakione uru umuthi mungitwareria bote maundu andu mungitwonia horo so ndo muthi nda understand maundu kapo ingĩ fake cia mitandao cia content gatuge riu kihenjo na magiri ni mwanjie kurehere athuri agima kihenjo arere mugane magiri na igire ni mutumia waku ni maundu mamanya na Kenya ndio kana gubutha akiri kae kwa gwiciria kae kwa gwika research for example ndaiga uguo niki once upon a time ni kwari na kapo ingi guku America na kapo iyo ri mundurume ni ari na mutumia atete state ta igiri ciana igiri state ino na Boston ta ithatu Kenya agacoka kaikia mundu wina twana twiri kuigirira wa content mundu ukuria bia handu haraima indo handu hena indo we ni uraheo everything koko ngena nduri ha child support no gikinyirwo background check no wohirwo ndungigirwo korwo wi hakana no batindire kumenya matindekereirie kuringana na mitandao-ini content-ini magitindekereirie mundu magitindekereirie makiuga niguo kuri magaria koro matiraigua wario karumu wario kumugakira no riri andu ni menda kindu mundu ni kwenda huthira kindu gitagwo second thought wakinyanire cases ta ici twenda ko mukiuga na mukiuga tuko twi sensitive ni ciendaga second thought hindi iyo ni ciendaga second thought tondu cingiagire kuhuthirwo second thought ri second thought ni kuga atia mbabe mucimbe atiriri kihiko kia mbere kiha giathirire atia kana kiha ciana icio ciha wendo icio ronio guku onagia guku ni onagia kuria na kuria kungi tondu hena ciana ingi ithano cia mundurume iria cio ni thirikari ya bururi ucio ari maundu mangiri komereto merenda kuhuthirirwo hakiri common sense mugitua macira mugitua mathabu riu thirikari ya bururi ucio aikaraga ri tondu imite Kenya onake ri yatua na Afrika kiongo mwiciririe tondu anga ni kwari na ruracio uria matamenyete rwa makware magitua macira uru no kire mekwenda ni atio na majaji macio mekwenda maingire katiba-ini cia rura makarora iruta wira before matue cira ri makanyitithania andu ani citizen mabururi meri ni ta muthungu okite riu Afrika akahikia Wanjiru na akaracia no toni aracirie muko Wanjiru for example ti Wanjiru ni reke tue sample na Wanjiru ungi riu kendue na mundu ungi riu mundu hiketio na muthungu oya guoko iguru haha utuhe rugano okorwo wina sister aku ana kwira ruraya moira ciana mugitwarira mundu ucio ciothe toni aracitie na thungu makiguraga nginya nyumba mwoe ciana cia mundu rume ungi mutwarire mundu ungi na ciari tigo kwa makwite ucio kiri uguruki watu akomboka andu matige ngomoko ni kuriho marihagwo maundu ta macio nimo mekikire mugicoka kwirira na kwihugura thutha twekire atia na toti mwana waku ndungi aturirwo mtoto single utapea mtu mwana tikira yote no ugure kingi nonsense Mtoto single kama mtu mtoto single ndara media na ingi muno mea makiria ya andu ngiri kana ngiri 5 na mukaga hothe mahikirio no mwike kindu taki kwani mwari wanyu kana mundu wanyu no witekira ku support bullshit ta ici andu mange mwaka mathabu tondu na muthungu ucio kuri aikaraga korwo ni wa Germany kana ni wa kiria ri uraigua ni mukatete wa mbere na ciana igiri wa keri na ciana ithatu we niwe mwega ciaku ni cia kwenda na iria ciarite thakame yake ni urire ona ndaikaraga country imwe nacio orite ni gwendaga kuhiririo na kana ona time
No, for example, mundu raikara California no kiuga ikarire hakuhi na mukai nigetha onage ciana. No ndungikorwo wi state wa Njiro California no cio Boston. Illinois kuria Chicago ni kurorite nigetha kaba tumage uteithio kuraihu no ndakanonwo na ciakwa no cia mundu ngitura acigireirwo ndege kindu kiraima na macira ma kwiruta matigaga moha mundu miake ngi kibao na kwirira kuingi andu mewira nikio ndahingurire show yakugaga andu mewira nigetha question everything, trust nothing. Trust no one, question everything. What are you understanding? Trust no one, question everything. Trust only in God. They know what they're going to trust in Modo. Yes. Only the smart will understand what you are saying. Jais Fareria, karibu. Negua. Kai, mwathani wa iguru Jehova, tuiguire. Ndio ndodari negera kana thali ndamuhe. Ndakwira. Only the smart will understand. Na gikuyu gutire andu meke no huta gikuyu. Muiko no ne mukiingira irima na reke muingire no ndaugaga no ikugwa. Ndunarumira uge uria uwi. Uskirite ki kuharagane na guthuke. Ucoke ukaumira uge tamaka ni ndonaga. Ni nderitwo Njiro we ni ukugwa irima. Njiro ni ndonete kiru irima ugitonya no ndiendaga gukwira ndukanume. Kaba unjire ngurumage no ni wandeithia. Ukira uhenie ni ukuonete. Kosa ni Njiro tutiganagira hau. Aiko ni roi na ndunamenyithia. Ona ngwendete ate kana unyendete atia ni ndagukwishon. That's a red flag. We hano mundu reige kwihokera muturire wakwa te tuikare nawe ha ucoke ure odige hatikaini kana wigwe ndaiga oigare te wone ni ndigukorwo hau ukirio ure kenda cia tuku no horie thimu tofauti yaku nacio ne no horie thimu. That is the yenda kwendwo ni mundu nie ndiringagiriria wendo andu othe manarĩo marĩagwo nĩ arata othe. Closest friend no ahũthĩragwo no ngitumwo na niwe ngikuiga thi tikuracho kinguoni mwako da nguo-inĩ ya Wanjiru ndĩngĩkũrĩa wĩ hau ũrĩ no nginya ambe gũkuhĩrĩrie ĩture ndũgũ nene kire imumwe ndũgũ na yoke hakuhĩ nawe da no nginya move from my head to yours nigetha gũcaki thakame nigetha ĩkũrũme nguo-inĩ yakwa ndĩgakũrũma no nginya tũkaihũranĩria nguo hamwe tũcige hamwe transfer kuma nguo-inĩ yakwa ambe yoke nguo-inĩ ciaku nigetha wekire kũrĩe nikĩo mũthũri akwĩrire kikuracho ki nguo-inĩ mwako gĩtikoragwo nja wa nguo gĩkoragwo nguo-inĩ. exactly. Yes. Rugano nguo ũkĩmũheaga nĩ mwakĩrũnyita ũrĩa rwatariĩ ĩni na nginya mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio Jeremani ĩyo Jeremani na gũkũingĩra Jeremani nĩ mathaa maigana nĩ manana ahũrwo thimũ ndoire kosa igua mathĩna akĩhoria no kuma America gũthiĩ Africa nĩkuo kũraiha rĩu tondũ mathaa 21 na ndege ya gũkinya nĩ mathaa 25 koguo mũthuri ũcio ndaumire Jeremani na ndaumĩte America arĩ itũra andũ me wĩra. Wow. Ate? Saitani ahũthagĩra arata mũndũ we nĩ wamenya James Mugai. Yes, 8 hours kuma America 25 hours tondũ ũngĩtransfer ndege but ũngĩthiĩ na direct flight ĩrĩa ĩtangĩoneka automatic tukorwo kwina ndege guthiaga ndege tita matatu ati kwira thie thaa icio no korwo uri ma state yo abio tengere state ingi bado ni gutenda mathaa makumana kuria ndege yonekera to ndege cia America itihana gwate njuge thaa ici ndenda kubuka direct to Kenya ndege cenjagia guthii thaa kenda cia hwaini koguo no nginya ngorwo njui na tiraithi kuona giti ona ngiriha kiriko no ngihaka no ngioera emergency no withirwo ndege ĩrĩa ĩkũu ĩraima Seattle no nyambe thire Seattle thaa ici nyambe kurora guku ni thaa mũgwanja ndingĩkorwo ndakinya Seattle ndiko ingĩkinya kabange terere na thaa kenda Otiko America ndege ndihana matatu ati ũhũrĩirwo thimũ wamenya na waingĩra na wathiĩ nĩ maheni macio no maheni mangĩ koguo mũthũngũ ũcio nĩ atũhenirie mũthũngũ ũcio na maheni maingĩ mũno ũndũ ũcio wapenia 1980s ũndũ ũcio 1980s maũndũ mau manahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ĩno itũ tũgũikara mũhuro ũyũ wa riũa ona maũndũ maingĩ andũ mewĩra janta as usual bareri yes bona inarĩ-inĩ ndĩyo tigananie Roda wa Mbui Wanjiru mere mathĩa tondũ aya Kenya waragia mũkahũrwo no ũhũrithio mĩkora tamaka ũngĩra andũ ũhoro wa ma ũkwenda ũkaragia ũhoro wa kĩrĩa kaba twaragie ta ici cia Julia Rusi
Hey, only the smart will understand. Ah, yeah. At what? Kai mwino horo na tu. Mwino bona tu wa Turekeria. yes. Ora ko yeah right. Ni no ngiye tugatarageria maundu maundu mangi ora ko ni marabatara ugi muingi muno. Incomparable. Yes. Kia mohiki mekagwo mereko thaa ici na ndoritie maindo takanjira ma mohiki ni ma content. Gari last year kana last this year. Ndimwirite anga wao ni aciari akijira uyu ciru no ngarahikirie mundu ke content on marona ni kureko content Kenya. Kogo mundu wothe arenda kuikania. Mundu wothe na ona matirareka makinye miaka 30. Hey. We, githomo giki githiite Harvard School. School of Harvard Higher Education. We, only the smart will understand. Ndakwira. We. Eh? Kingani mwako. Kikula chokoleti mwako. Rafiki yako ndiye adui yako. Unacheka naye unalia naye. Kikula chokoleti kinguoni mwako. Kikula chokoleti kinguoni mwako. Rafiki yako ndiye adui yako. We, kumedhuka gwathuka o rimwe. Guys, gwathuka o ri. Kumeharibika just once. Uria wahurira thimu ni Reed ni anjira ati ungienda kuma America ni mathaa mangi 8 ukinye Germany ndege ya Germany mathaa 5 riu tigitare mathaa 8 plus Germany macio ni mathaa 8 wate ucoke uingire Germany uthi mangi 8 macio ni 16 bado ukinya na thiko ya keri ukora Kenya riu okay. So hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Yes. Love of money will kill everybody in Kenya. Love of money. Tukira Ezekiel 18 kana tutigana nayo. Aciari makiria ngoyo na cio ciana ikigua thithi magego no Ngai akiuga ndakahuthira thimu iyo ringi thiini wa verses 2 kwendaga tuthi na mbere na hau na tukiigue na kuo kuria kurakaragia mwathani niki Ezekiel 18 ingithii andikitwo guo no ithie gitutarago maundu meri matatu tondu ni turehagira ciana maundu mangi meho. Ino ya muciari for example gikuyu ni tuhana atiriri taru for example ndahika ri tondu ndiranyarara mundu turatiganire nake na ti standard yakwa ru twakendanite turi athini mundu ucio ndukoragwo ukimwenda ndungera ukamuigua na ndungenda ukiaria uri kosa muno gikihikio ni mundu wina ndi wanjia kumbwo uciarite ukoragwo wina choice wina mbea ciaku no urekira choice ya mundu rume urenda ona mundu uria arikorwo ari ndaregaga tondu ni indo arenda nionekaga tondu wa kuhaya men for hire indi mwira ni joy men for hire ni monekaga na nginya ona ni joy kuhaya riria ndirenda mundu wa gwika show show off ito show off igenda mundu nguthinyititwo uguo ni nginya ni muthungu urite gym onani na to kuingira handu anjiru anyititwo ari muri marihagwo kwa ndu ngendi mura maundu mangi mutari moi na ndu amari Afrika matiri maigua tari uguruki andu mekuo na Mombasa ni maguragwo ni kuri bonsai kombolithagio haria mwembe tayari handu itagwo ate andu a Mombasa no ndikumekira marketing matakindihite arume othe marite bakajenga mahana marimu maimi Uganda macio mandikagwo mabonsa na mera cia githimo ngwicira cio tori ni club ya mabonsa andu marite gym maturaga gym atumia itonga na kiara gokite wika clearing dumia iria dog Mombasa ke iria kuhaya arume cio handu maguragwo ona he mundu wekire show iyo ndikana gwari kwa Sanchez kaniko handu arume marihagwo goro muno me room ya massage me kuri spa ya arume atheri aria marite arume araihu mekite gym maturaga magika gym matindika cuma angoragwo kuma 1,500 kombora mutinde nake na ukoma gwaku na kini makomboragwo ni akaria atongu ni akaria matenda kuhika kana gathuri gake ni karwarire muthiori ni gakorwo niki atumia meho maikaraga nyari maguraga arume ni itonga ciho cia mutwapa anda mutwapa hai mutikahure ndoka mucii muthii muthukiirie muno to no kuo gwitu no kuo njikara so anyway ni moyo ndira maanisha arume meho so anyway andu cio mari kuo riu ri agikuyu-ini ri
Ngeika ndena miaka gibao kana 20 below 30 ri below 25 ri ndwakoragwo wina ugi muingi wahikire ugithio kenja guciara tu ciiga mutumia aciaragwo okaga etambia no kuirwo mahu na guciara ugicomoka kura imana ciana igiri kana ithatu ukihinguka maitho we no waguthirwo kiraka uri wika na ciana mundurume ni yorire no rume Afrika matukirera ciana ni ukanjia guthukuma na kio muoni no uhote na kwa hotekeka ukamuforo nake riu wakorwo no uramufora arume angiru riu ne cirarerwo na mbere cia kufora andu everywhere riu ukinyaga handu ukiikaria keri ikoragwo by choice riu haha ti kuoywo niwe ucaguraga no gikundi turi kamutugo kariri gakuonia muthuri uria ri ciana ciaku muthuri uria ti mundu ndari undu ahana no korwo wihana no mamu anyu nigwa gwikire kana we nigwo reka ciana ciaku ni kaundu gako geko muno ukonia ciana ciaku cio ti muthuri ni muthuri utari hakiri ni muthuri utari hakatia muthuri utangiheka kitio muthuri utangirwo kuonania mbere ya andu ona kungigokwo thukuru ndagoke cio tutiramwenda giko tuhana uguo ni culture ya gikuyu tondu we ni mwomenanie na ciana muthuri ucio kana ni ombanire na ni aguturire muno na ndwetikitie no ni akuhenirie riu maheni mahana ta henirie Ngai na ni mundu ahenirie tawe waingiria ciana cia mena mundu ucio complete na itikamwaria agima na tucokanagia mari agima agia tona magicokania ni andu a mitandao mari agima na baba wao tona na mundu uyu wa gukui content creator agithii kunyitithania family murangana kuria kungi muciari akurira akimonagia mundu ndari hakiri ndari undu hana ona tithogo na ndire ciwa ndie muramukinyira mumuracirie tau ndona ndingera kumwona nginya na miaka arakarite nginya na miaka 50 kana 60 no arakarite mitugo turite kuu gikuyu niguo mariraga ciana na twitikire koguo generation iria turi ni kuru muno tondu we wa feedire mwana ungicoka hinge ritho mwana ucio ni ahera tondu mwana maucira maingi matugagwo thiko ici this generation we are in ireto generation yake IT generation ya camera technology generation ciana ici thia na camera everyone agurirwo ni nyina smartphone yako yaga ithe rira reka maundu moru matheri either reka maundu morimu no rira reka maundu mega ndaroyo rira ramucogie kana akamutwara mbere ya maundu manene thoguo ringi yo muikaga maundu mothe makumukenia aitangaga mbia ciake akamutwara kuria guothe icio itikoywo eragwo urimu mutheri ithe agika urimu ena rira kisi muhiki ucio ukaga kuu gwake akaciake riria meiria magika urimu othe yani ufindite mwana ucio kana mundu mugima ni mwana munini atindage na kamera akioya andu mauru matheri maria ure prepare ukahariria mundu macira namo Imagine. Ngai nake angikuona mbere maundu magene ni matige urimu gadget generation ireto gadget era ucia mita chat GPT generation ne njuru muno na ya kamera he maundu magene tucoa gufeed ciana maundu tondu no wike ciana thina-ini tondu gutire igoti tari for example thiini wa thi ritahuthiraga watho hakinya ni ciana ona mabururi mameragwo matire watho ni mahuthiraga watho gwakinya ni ciana kiona riu mwana akionania video o njuru cia ithe wa muciarite mwana cia gacoka kurigiritie akinya miaka 18 arigireti akinyitie miaka 18 no gukunja turiga Ngai mwana uyu ma ni smart no yo ndoiria kada mejire ka gutimuru gimecenjie ndamejire akite na guoko kuu gwake na thimu yo andu mekora mahuthire hakiri muno muciana itiga kuhega maundu negative maithe kana kwirwo maundu maria nitiga gutarwo kuingirio hatred nitiga kwirwo muthuri ucio ndari hakiri ni ari hakiri hindi mwari nake nikio woete maguru iguru gakoma no ucio tari na hakiri yari na hakiri hindi yo koguo reke hakiri icio ciake igiri kana ithatu icikare o uguo netiye rero no citwanguonaga hakiri icio tumwekuaga uguo o mwenjoyage uguo ari na mbica ta ici ndukanoe tondu wira ucio mbica icio no ihuthirwo na njira njuru muno ikurehe igutigire nginya hatika-ini onawe waku koyaga iria njega no icige maundu maria ndireka mobuthi ngoya iria njega theri kuria kurabatara koya iria njega tukoya iria njuru theri gikuirie turenda ugi muingi Muge pio. Muige pio. yes Karihat karibu Wow. Leo class ni moto. generation ino ya thimu ni generation ndito muno tondu thimu cirekirwo nginya nyumba cirekirwo nginya kugakora mwana aratindaga o ciana itindaga thimu-ini riu igiko igithogotha thimu kara twibara tukioya twiriu wa matumagwo ithe makagire mbeca cia irio na kiri hau hakunengererio mbia matirahura mbica no ni marahura gika urimu wake koguo mwana uciarite nowe ureikia irima mwana uciarite niwe urakwohithia ngotara na andu me njera-ini citu ndonire ng'ano nyingi cia njera citu ciana nyingi ciarirwo ni nyina ciuga ni ciaripirwo ni ithe mundu thirikari ya Kenya ndikaga DNA etagwo ate nyamu ria gucombu mwana rorekana ni muhutie nginya mwana nginya ndagitari acemage hanene nite kuripwo ni mwana
handa ikarare mwana ucio wega mwana muripe ndarigaga tondu ciru ni tuikite kumurora ndurabatara na guikia kiara mwana ni mwana kurora ngo wendage no ndagitari cia Afrika ngacikaga akaicemagira thirwa ri iguru ikaigirira mundu kigenyo kale kuri hoirihagwo nginya jaji ndetagia resort ya uthia wikitie njera kogo gikona wanje guthiritanwo ni mutumia ni ngukuigirira kigenyo gikuha maica ura maguru we mundurume ucoke murie divorce nyingi ire imako ingigwa brother yakwa na tisero ndoto no kumwira ura ona no ndimurihire ndege ore kantiri yo thie ngionani to thirikari ya Kenya ikitie ndingi muno njera ni ndu akumaigirira ndeto cia ciana na atumia agikuyu ni turika mutigo kagu to ni ra rejectirwo ni mundurume akamuigirira rate okera mwana aku amwiritu uthi gotini na uge uraigua uge niwe ona ere mwana ikage na misako na ki agabandika mu ithe to niguo kesi nyingi mutumia we watuire ra mwana ikie karati mwana mugima niguo erire igoti niguo acokire kwira mundu ungi athi igoti ni macoke cira apiro ni nyina amuhenetie ohithi ithe nigetha mohithi ithe ohiga akimenya kumbe baba njera ni undu wakwa koguo ndeto iria ndaririe haria ngihenio thi njuga igoti-ini nicio cia muohire we uhenagio na nyukwa aca ni nyitirwo na bangi ahiro ni undu wa bangi na niwe tekorera ciana na wiru wa githemba giki utatiga ndakora gikwitwira gutangitiga ndungikora ungitiga wa thukia no na ngathi no iragwo ati ndugatiga wa weheria ngathi witwa gubunja ngathi wathi gikiro kiu kingi ndukeheria ngai akuigagira yo nyuniku haria mbere ngai arihagiria ndoke utari wona marihi mangi mekakagira guku thi matu-ini gikuyu tukirwo utatiga ndakora ni ugitiga kindu kiega ukoraga kingi kiega makiria utatiga ndakora kumaanisha ici watiga ukaheo otacio ngai akuhea kiria wendete koguo haria mbere ugakorwo kindu exactly kihana giki no ngitiga wathukia ugakorwo kungi guthukanu ona watiga waia uthia kuiyirwo haria mbere no neta wi mugi muno no kuire mwana wa mundu ungi hakiri no mufore nginya meciria turia guthukumagira no ngai areha kigugu kingi kiretwo beniteni oga nyumba ikari acio ndagika ya nginya irio ratigitie hindi ya mandiko makwira indo cia mundu wa kungi na ukakura indo ciaku kari atia uraiyo uyu nayo kaiyo haria ukaiyo uyu nayo kaiyo ni uria wathi ukirihagirwo thi no kwage ku understand itha ici no ririo gaikara thi thome mandiko wega ni ukanyita indo cia ici inoraga itina rimwe ikumetuaga ignorant muno no nginya matirenda kumenya na mbeca ingi kuria ciumite mbeca ko ni cia wici ni twitikiria ini cibi cia wici reke nacio ciiwo na muiyanirio ici cia gukora ciraiyo andu nake ngai ahaririirie muici ungi anakamuhaka maguta na akamuheriri aikarite haria kite uguo ni bora muiya muno ni ndinaia mundu thiko ici gutikoragwo tabaka magoti ma Kenya na magiro kuhingwo gutire robbery with violence ai ora tuigwa kandu wici wa mababu andu maturikirie rithathi iguru mathi bengi marathanga kukuguru anga muici uriku nginya macoraga nginya na wosimeni wa bengi ukaigua ni akomithirio no ho mikanda maiya utire undu tocio riu ni rutaya andi nyu mukuruta wega munengere mundu nake ungi oke mundu mukawe na wendo aigirire moko ma mundu ma muici ungi cithiithite na igege fulani na irimu cio ciithagia andu nacio ciigirire he muici ungi ngai agareka cio uguo tondu ria muici ndirakuthira hakiri nayo kaiyo na tondu othe mutiri unogeire ni ciene ri ngai acitagirira mundu ungi umwe mutari na habari Ridishiara arauga atire I never fed my son vitu mbaya za their dad 29 and 22 years old omuthi no mathia gwetha ithe mathi Africa that's good wow githomo kia umuthi ni kari we ati stakagiri like nimekuwa silent follower for some time leo nimeingia tu nimebidi niandike message andika goko nitunegenaga rimwe nitwaragia maundu megututeithia na tuteithanagia tugua maundu ma mawira na no bado no ndiramwira mungikigua kundu kwina itagwa atia mungigua kundu kwina cruise irandika andu mawira mukanjira tondu kwina ciana cia andu itu mari haha irabatara mawira ciana cia rikiri high school ikiaga mawira gwi cigithiite nginya college twina 18 haha marenda wira na inyona nyumu ya America mungimenya uria mundu angi join international jobs mugatwira ni ndikiro ndenda uhe ndenda undeithiria andu ta 10 aria me haha marenda mawira ni gikuyu gitu giki twaragia na ruthiomi ruru ni gatuguna gikuyu gitu na gikorwo wi Kenya na wikite nursing kana doctorate maundu yani doctor maundu ma thibitari health care gwi kigerio gitagwo NCLEX gikagirwo na ku West Radio thio gugu maundu mothe me gugu make Google your friend kigerio kiu gikuhetuka ni magukwira next
Nore kuyuria wira direct kurehaga America, Britain kuringana country wenda guthii Canada. Boro hetuke NCLEX. Nursing ciendekaga thi yothe okorwo mutire mwamenya. Kothi utagirwo ni kuma ciana ciaku. Inye murathomithia ciana high school na mwana ku nehetukaga wega. Ndukamwikithie makothi meho magathira. Robot ni iroka. Mwikithie kothi uramenye gutura tene na tene. Thiini wa thi nursing ndihindikaga wira. Tondu andu makura guko ruraya andu makinyaga miaka igana. Na akinyia 80 family imwe ya kahore gaikia nursing home ndenda kunoga hakiri. Tondu kiari na iretu ni mahikire mwanake wake nehikanire mukara mwire I don't want to hear your man. Yada hikire ndanyendaga no athungu matendaga kunoga. Arenda kundehere wira niki ni mbeca ciake no imuige kuria murihire ikarage ku mateagwo ku. Koguo misi mabururi manja ma thungu matikaraga na aciari a bathungu. Muciari akura ikagio nursing home. No ngeno cio ramuiga mucii ariha kuma $10,000 kuikara nake arihaga mail kiria nurses aria maroka kumuoya tondu no nginya korwo na kia giver uria ramuthambia na nurse uria uka kumutwara ringi clinic kana kia giver cia korwo ramutwara clinic na akamucokia ni marihaga nginya $10,000 20 kuringana na standard yao na kirathi kio tondu gikiandikwo mundu wibava rihirwa kurihe mbeca nini cino marihio na $1 nyingi nigetha nyina igwo wega na kirathi kia iguru to maraikara maica manene na ndagitari iria maragithi kuri cio no nene makesi ma nursing field ndiri hindi ikaga wira ndiri hindi ikaga wira mukihe ciana kothi ugeka mathabu kothi ino uramuheri ni kothi ionaga wira kana muri etanagirira miaka 5 ule wandikitwo akaritaya andu ta aturi ugeterera nginya kinye miaka 90 ni amerire ndwara nginya cia maniuru na regire gukiriria giti kia kotu na wacindana nake ugathirira hau giti-ini kiu so kaite ingĩ ũtangĩtinda ũgĩeterera na he mawĩra ũĩ biũ biũ no makona tarĩu no uge atĩ ũgũthoma weterere ũgatuĩka MP handũ nĩ andũ aigana maracindanĩra gĩtĩ kĩu maũndũ marĩa mekagwo nĩgetha mũndũ one gĩtĩ kĩu nĩ ũgeka ũtakĩrĩ MP wonaga gĩtĩ ũguo nĩ mahana hunjia thikũ ici na inia thikũ ici kĩrĩa ũkũnyua ũkorwo wĩna sadaka ũkũneana kana ũkũneana nyũkwa kana nĩ mũrataguo kana nĩ mwana waku you have to know nĩkĩ ũkaruta no nginya ũkorwo na sadaka nditũ mũndũ ũkorwo itĩ-inĩ ingĩ koguo maũndũ mangĩ ndũngĩenda kũigĩrĩra mwana waku maũndũ matarĩ ho ũĩ ndakahota